kundu bahati na niguo kwari convent nene muno koguo hara twathiaga kanitha no in the process inde ndathomaga ndamenyire uhoro ucio madagitari ni mokaga okorwo ni marima menjekete magekera mai twaigua magiuka mami magatinda makihata koguo niguo ndagire interest na ngithomera wira wa public health koguo it is I do it with passion. Okay. Ugothie university no gathoma na fully. Ndathire medical training college reta ngithie university. Okay. Na rugi practice for how long? I've been practicing for now I'm going to 30 years. Wow. Practicing. Wow. Kugo we ugiro umente ale maroka. I'm a good mentor. You can no ruta wega wega muno makiria. Okay. Na ni tukurika he kindu gigwetwo riu maundu ma menstrual hygiene. Na hi mundu aigwo niki kingituma hihi ona county ikirire maundu maya as much as mara observe othe. Yes. Menstrual hygiene ni twaragia ni uguo twauga utheru wa kahinda ka mweri na ni ta county ya Kiambu ni twikiriire muno tondu tukiaria uhoro wa menstrual hygiene ri uri andu makoretwo passive wikora monaga a different but ni ta kugia na kahinda ka mweri no it's a normal process o to uri othia kioro o to uri ukiraga ukehariria no ni undu wa perception kana uri andu makoragwo mamikuite ni kuagwo undu utari kuonekaga gwikirirwo hinya muno no ngituiria we mutumia ri ugiaga kahinda ka mweri kana ukona na ni urenda kugia mwana nikakugiaga koguo it's very important kurora horo wa menstrual hygiene na ni tui ajagiriria transition rigi kairitu kumia miaka 9 nginya 19 iyo twitaga adolescent. It's a transition period from childhood to adulthood. So it's very key kwariria horo wa menstrual hygiene. Na utheru ni ukoragwo wikirirwo muno kana ni wagirwo gwikirirwo riria kwina kahinda ka mweri tondu no urehe mirimu. Tukiaria uhoro wa utheru hinde wina kahinda ka mweri ri ni very key. Ando majority of the people outside there rimwe ni marigagwo ugakora mararoro kuheana commodity tariu ringi no uhoro wa pads which is very important kuheana pad icio no ni twagirire turore atiriri mundu wa muheri tondu aikorwo ukihe ni kuonanio na dio nginya uri huthagirwo koguo ithuĩ as a county ni twikaga nginya demonstration ya uri huthagirwo waheana na to kuheana tu mundu wa heori agiirwo guikara ate nigetha agiriririe mirimo kana environment ire araikara to tariu ungira uhoro wa pads ungiaga kurora maundu uhoro wa kani we ogete moko that is why as public health we are known for hand washing bere na thutha wa gutumira tondu utanatumira ri ndui kurio kuhutitie koguo ni wagirire we ogega na thabuni na mai na kurio tangikiona thabuni ni tugaga no uhuthire muhu kana muthanga aza tondu kwi angi matangigike uri utangiki afford. Then after that uri ukumikira wega na ni wagirire uikare na mathaa mana nginya 6 tondu riu ningi yaikara muno ni ukugia na infection ukakorwo githua ki which ni kurehe mirimu. After ni wake mihuthira ri what about disposal koguo ithuĩ ta public health turoraga kugia nayo infection prevention control nigetha ugiriririe mirimu na uri ku disposal to ningi wa make in the open no irehe mirimu tondu ciana ndingi na kuigathie kirogotaga ningi okoro ni wa me dispose kiria mai-ini ni go contaminate water koguo ta department ya public health ni turarora maundu mau the use how do you dispose na maundu ta mau. Kuguo ni na muna programs nyingi muthia mathukuru kana ni kuhasa muthiaga kubundithia maundu maya. Department ya public health ri twagiriire kurutia muciini na undu mwe tukoretwo tukiona maundu maingi hindi uraria maundu ma reproductive health ni ukoraga mwana maundu maingi ona ndamenyagira muciini tondu kwi maria tuga tabu ringi ndukugweta no ona tari gugo tukiaria uhoro wa menstrual hygiene ungeria rais ni twaragia uhoro wa kurehe men on board no ugakora ringi muthuri amenyaga mutumia nao ringi aramenya tondu ni arerwo ni kuru no ndo whereas hinda ria danger kana rira mama mudi akona ground no riu ria kwagirirwo ri wagirirwo korwo ni mureke ona wa boys na nikio ina wa program in Kiambu County we have champion in every sub county kutuka mathomithia ati ni wega nginya mwana kio amenye uria ikiragwo nigetha no onie sister yake mutige na gwikira ro matuma nduka
tukwenda twanjiririe na riri gutuma na nduka uramutuma ahuraga raundi aingi no he makihuraga na ngi ni kwaga tho ici riu agithi shopping na mwana agicoka cukuru no ageire gukorwo ona ni ageire kuria kuo no kagura irandura guku yes. So we want to bring that taboo kurehe men on board. Tondu riu wamenya, tondu ngimenya thina na turari uguo utithia kura tukiruta na kuria macinani-ini. No ukore kairetu ringi ni tukoretwo na case tugwa interactaga. Aire mwana tondu ndaritwo kwao mucii. Gutire mundu wamwirite ati wagia kahinda no mundu ngiakimwira atiriri no guo ni uria gatariukaga. Koguo she had sex akigianda. Koguo ni twageire kwaria horo wa menstrual hygiene tukwenda twarie na tutikaigue thoni tukiaria akimwira gukunia go stop na stop ile mieri kenda igicoka. Wow. Koguo ni program inclusive. Yes, menstrual hygiene management kuito ni inclusive. Twambiriirie at the county level tugiturainwo na ithu tugituraini every sub county ni tukoragwo na mundu wetagwo school health coordinator tukimatraini na magatraini andu angi koguo tuthiaga macukuru tugithomithio na tukihana pads ni ugukora tukidemonstrate tuthiaga nginya na panty tukamonio uria ikiragwo uria erutagwo nigetha ugiririe infection ithui haitu turenda kugiriria muno makiria ni utheru utheru na infections either in water bodies kana ya mundu ucio ramihuthira. And I can and of course na nikiririkana naririkana ndereti yari na ndikumugweta muteti ucio tondu ni arakaririe bururi handu haruma tondu of course ni kuri option ingi na ni story horo wa pad ni kuri option cigikira na icio nicio ifataraga nginya utheru muno makiria tondu rio kiingiririe tuge tampon thini wa mwirire ona riu nayo ni ufatara ko we mutheru fiu. Yes, kana okoro ringi ndurake afford ringi wathi wetha tukuo turia tukuru no he uria ni twageirwo guthambio wega na thabuni na twanikwo in the open no tondu riu ni twatho ningi tutianikagwo which is a source of infection. Tuoteliwa tuoteliwa nigetha tucinwo bacteria icio icinwo itigoke guku infect. Even in terms of uhoro wa thuruari iria ciikiragwo ni kuri specific type tondu ti ciothe ta cotton ni koragwo very highly acceptable. Ni acceptable na ni gukwiragwo atiriri ringi kuringana na area winayo ri ona thuruari icio waruta ri ikanikwo kuria nigetha bacteria icio igacinwo ni riua igatuika cia gukua no ungianika rungu rwa gitanda riu ona ni urigia murimu utarari naguo kumbe ni that. Do you know wa wetu gudaiga high school is survived by the grace of God? Tonduka ni ndathomire wani kurera rwa kwari heho then twandikaga rungu rwa matri na niyo mithi ithuĩ ta public health turenda andu maon tondu twahota kuoni ithuĩ mĩrimũ nĩ tuorano nayo tondu kuri mĩrimũ ya reproductive tract ĩrĩa yukaga na niwona angikorwo tampu uria huthira kana ringi ni ahuthira chemical ingi it will bring infection and this is what we are fighting ta department public health. Na hihi ukoretwo mwika kahinda kaigana atia na impact iria muonete kana mogaruruku maria muonete hakinya ni githomo giki mureka? Githomo giki ni tuge ni giteithitie Kiambu ndakwira structure iria twekirire wona tondu ni gikoragwo na cigimo ona gukiaririo uguo twauga ona kana gukua pad twarehire ikundi cietagwo community of practice kana CP iria ngukwirite ya Local Innovation ino riu oko ni teen moms ni tumarehete on board teen mothers to nao ni makoragwo na challenge ringi ya sanitary pads kana ki koguo twamarehe twamathomithia na tukamonia uria magirire gwikira ni tuhotete through the school health program ni tuthia macukuru maitu na andu aria metagwo public health officers na timu icio magathomithia twina program mathomithagia gitumi gia wagirire guhuthira material iriku ki wagirire kume dispose atia ni kuri ikuria tukuga igithikwo no ta nuona gutikire kwa guthika tona gutire migunda kana ginya irima kioro kiria kia ndu gitituraga riu giki giake kingi nakio tondu ni iburokaga muno riu tukamera ni wega ukamirapu wega na ta ngatheti ugacoka gaikia haria muikagia dustbin ine no wega umirapu ki ukamirapu wega ni kuri ni twaragia incineration ye no ni undu wa pollution ile niyo ni tu ikoragwo ira resort iria kwi angi maikagia incinerate-ine ikahia gwacina no ni gukoragwo riu tunyamu tu model tukamonia specific uria ungicicinira handu na muhu ucio gagitoka guteo handu hega undu uteguthiĩ rũĩ rimwe ni ikoragwo koguo gucina ni the last
resort kabisa kabisa. Okay. Nĩ tũ encourage gũkorwo rĩu na ndo iria cia gwĩkĩrwo iria ciũkaga igakĩrogotwo na ningĩ ona igĩikio hau rĩ, we are talking about hygiene. Ũrahandwo atĩa nĩgetha ndũke infect na ndũka infect mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũthiaga ground, nĩ wagweta mathukuru koguo nĩ both primary public private tũkĩaria ũhoro wa school na secondary na ona nginya higher institution of learning. Okay. Nĩ mathĩna marĩkũ mekuo hakinya nĩ one hygiene na two just generally mathĩna ma kahinda ka mweri? Mostly ũhoro wa kahinda ka mweri no ũkore cukuru ingĩ rĩngĩ itirĩ na icio basket cia gũikia tampu ĩrĩa tuonete ĩ major problem na twakĩma advice tondũ angĩkorwo makĩoyagĩrwo nĩ andũ arĩa marogotaga maigĩikagia kĩratathi-inĩ kĩu cigagĩthiĩ kũ dispose ũndũ ũngĩ tuonete ta rĩu no wanjĩrĩrie mweri na rĩrĩa ndathomaga nĩ ndonaga ũguo tondũ nĩ harĩ mũirĩtu wonaga okĩrĩria gĩtĩ-inĩ ũguo ũkona nguo yake nĩ red no tũtiakĩmenyaga rĩu nĩguo nyonaga kweri ko nĩ twamenyete na nĩkĩo ona ithuĩ tũkĩ-empower andũ magagũthekera tondũ njagĩirwo ndona tondũ dignity ya mweri ũcio nĩ njagĩirwo gũtake care of you no ndiagĩire gwĩka atĩ rĩu koguo ũgakora tutigaga kĩrĩa nĩ tũkũrĩ na sanitary facility no nĩ twagĩire gũkorwo na bafu icio cukuru nĩgetha angĩkorwo nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria rĩ no ndĩyogere kũu menstrual friendly no ndĩyogere kũu na thiĩ ndĩ comfortable tondũ ũrĩigua wĩ comfortable hĩndĩ ĩrĩa waro menstrual hygiene yaku yarorwo wega no ndũgũkorwo na mũrikĩ kana kĩ koguo ũrĩigua wĩ comfortable self esteem yaku ĩgathiĩ igũrũ na this is what we are doing nĩgetha tũhote gwĩkĩra ciana citũ ihote kũrũgama no itikonage kahinda tarĩ kĩrumi kana tondũ tocio kana tarĩ kĩndũ kĩũru tondũ na thimi ya ritani nĩ period friendly world atĩ andũ othe makorwo me kwĩna rĩera rĩa friendly ũrata tondũ we kengwĩre ta rĩu ũguo kaũndũ kau wagwetaga thakame I know most of us uguo niguo twa wakora mundu akoragwo na makona to kada ta we ugwati-ini na munori no tugithii na mbe kwareria nawe ha twari horo wa kindu gitwo menstrual hygiene day na twaneria na mundu gwitwo Teresia niwe public health director kura mwena wa county ya Kiambu na uyu ni undu ukoretwo wi thingi maira observe na county ya Kiambu ndetigitwo na thutha na twari uhoro wa ona uria we ungehota gwika kuria muci na waiga maundu magiu ni kwanjiriria muci magĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria muciĩ tondu information mwana amenya rĩmwe nĩ tũtigagira arimũ kana ũgatigĩra rĩu ta na niho ngwenda tũkenete wathoma nĩ tũrathoma meciria mwarimũ ningĩ nĩ mũramũrorera atĩ mini grade koguo nake endaga ndangĩhota gwata athomithia kĩrĩa kĩronekana kĩna bata na nĩkĩo wona ithuĩ ta county ya Kiambu twĩna icio community of practice okorwo nĩ andũ a scout ithuĩ matikoragwo me organized tukaraidi na activity ciao tukamahe message ino nao magathi kuheana ni tuli na andu a boda boda tuturiinite ta champion magikuwa andu to ni makuaga andu aingĩ rĩ makaranageria na andu acio tumetaga boda boda CP kana community of practice ni tuli na ngĩ so I'm assuming aingĩ ni arume okay na tuli youth advisory champions for health ni andu anini na ni aria maugaga nothing for us without us koguo ta Kiambu ni tumarehete on board ni tumathomithĩtie ona cukuru-inĩ mena permission ni marahota gũthiĩ na makarĩria ciana during hĩndĩ ya clubs kana hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ tene nĩ tũrokaga with our public health officer tũrokaga rĩngĩ parade-inĩ tukaheana message ira turenda ta rĩu mũthĩ tũkũrokete cukuru ĩtagwo barracks no kũ tũgũgĩthiĩte nĩ ũndũ wa Thĩka okay nĩ ũndũ wa maitho citigũthiĩte nĩ ũndũ wa menstrual hygiene ona maitho no marĩ o docket-inĩ yaku nĩ tũreka screening at the school level na twama screen tugacoka na magekwo treatment riu arĩa mekwenda rifaro makaribao koguo ni kamũigi koyaga ndĩ ni mũndũ wothe arehwo on board tondu wi wika ndũngĩhota no twanyitanĩra ũguo ta rĩu ũngĩrora uria tunyitanĩire ithuĩ we work very closely na department ya education ya Kiambu county ta rĩu mũthenya ũcio twĩnaguo World Menstrual Hygiene nĩo ma provide pads iria ciothe ikaka atia na ithuĩ tũthomithie na tucoke twĩke horo wa disposal koguo no muhaka turute hamwe tunyitane hamwe aciari arimũ na andũ othe kuo ni multi sectoral approach yes ndungihota we wika yes na nĩ njũĩ kĩndũ gĩtagwo menstrual hygiene kana maũndũ ma kahinda ka mweri nĩ manyitanaga mũno of course na maũndũ ma sex and reproductive education na nĩho ngwenda tondũ kaingĩ ũndũire witũ nĩ njũĩ mũgĩkũyũ twakĩrĩ gĩkũyũ nĩ affectaga mũno ũrĩa tũkwaria maũndũ maya ona thaa ici nĩguo tũkĩte tukona rĩu andũ no maikare marie ndereti ici na kaingĩ nĩ tũtigagĩra mwarimũ na ningĩ bado ũkona kĩndũ gĩgwĩtwo sex education nĩ terabingwo mawoni maku mahana atĩa
njuge out of experience, yes, sex education ne hithigagwo muno no nyonaga ni andu mataramenya hindi turauga uhoro wa sex education ire turamini atia tondu ria turauga sexual reproductive health angimonago the act ya ya kuona na kimwiri na ndingite experience iyo na out of experience tukakimenya uria tukurehe andu on board ta heri mwe ndandete guthie guthomithia kanitha magithie raudi ngihoya opportunity thie na ningi aragia horo ukirugame ndetirio presentation into mbere ya wiki igire ati nigetha marore ura njugite no riu nawe wi mugiri wandika ri hindi uguthi kuga ithe ndogukiuga uria relevant ugatwika mwarimu mugi riu ithi ura twikite twarehire education on board ni turi technical working group department ya education director wa education yakoragwo kuo na wa TSC koguo maundu maria mothe turaria na twaragia na data twakwira riu ni turaria horo wa teenage pregnancy iguru tukakwira aria marokire clinic citu koguo yo ni koretwe giteithiriria muno na ni wega kwaragia horo wa sex tondu na riu wona ciana ingi iragerera mathina ine kana ikaga kwiyaria tondu kwao gutiaragio ringi wi wa kanitha ndwagiire kuga na ngoragwo nie ndutaga ndi kanitha-ini na honokete kanitha waku ni uriku ndi wa Presbyterian Church PCA kukwanja ni tukite gathabari na kanitha wa PCA no turagathianga ndacokia ngatho ito riu matuhete nginya pulpit riu ni tuhote kwariria uhoro ucio wariririo hau ona ta riu ndimwe rira tukoretwo tukiheana ta icio sanitary pads tondu tukoretwo ringi tuona estate kwina issue ri ni tukoretwo tuka ma request venue ndenda gucokeria ngatho kanitha wa PCA ngoigua to mutungatiri atuheire venue tukirehe ciana ta 200 na tukimahe na magatu support koguo ni tuge kanitha ni ra support right okay na ni ragweta muno ni wagweta maita meri kindu gigwitwo teenage pregnancy hey mohe murori arigwa atiriri teenage pregnancy ikuruhanitie atia na kindu gigwitwo menstrual hygiene ni wagweta horo wa data kana numbers tuhana gutaria atia account ya Kiambu hakinya ni numbers icio reke njuge hindi turariririo horo wa teenage pregnancy na menstrual hygiene ri nuona okorwo kaire mundu ndabundithitio no ndu ndekome no ndangimenya kana njiriria menses no agienda na ni ukwe twina in the informal settlements twina coffee estate na Kiambu the unique thing being a county area in the most popular school and especially the national in a university nyingi biu ena andu aingi guku kwanyu Nairobi no makoma akuria gwito maigaga ni bedroom ya Kiambu ni bedroom ya Nairobi riu koguo ni ukoraga ni tukoragwo na challenge ni undu andu na ningi aria magiukite gwetha mawira kuu koguo ri icio cia menstrual hygiene cingiaga kurerwo na tungiaga guthomithia ciana citu ci understand wega nicio riu rimwe ungikora ni iragia nda cia tene icio ibaya utotoni na ona tunaigua very sad cases cia mundu ugiaga agietha tauro cio theru tondu itire kuo ni uhutherire na hihi ona mundu tari na ngwenda tukiha utari na access kuri tauro yo theru ni ukugwetete tuge tutambaya ni atia hihi mundu ungi angika atari na access ya tauro cio theru ndai na mbina ndai handu angiruta angihota gwika atia gutigira ati kahinda gake bado ni goko ria kwagiriire uria tukoretwo tuki-encourage angikorwo mundu ndangihota ku afford icio sanitary towels na ni hari nguo nguru he uria tumatrainaga no amithambagie na ringi no ukiuge nginya ona turai twa guthambia ni ekwaga ni kuri tu container tu twa maguta ta gaka cuku agakorwo na twiri agathambiria gaka na agacikamura wega na akani kuria ngwirie tukanika haria nja no gacokeria thirikari itu ya Kiambu ngatho tondu currently through ugo ndakura department ya education na gender ithuĩ twenda sanitary pads they are able to provide koguo na ithuĩ tugoka tuka provide rake messaging na riu na through the stakeholders ni tukoretwo tukiruta hamwe na no ni kuri na eno enge na ni njui ni tugakorwo demonstrate muthenya wa Wednesday menstrual cup iyo nayo ni ngi guku na kau ni gaikaraga ta maginyo na mathaa 8 na kau nako no gugacoka ugathambie wega ukaige in fact ni ngoretwo ngiona hena mwiritu akoretwo agi tuthondeka ni akoretwo na ni kega tondu no koke na miharukirie interesting ona padi to no tuonagia andu uria megwikirwo ona kau no gukora no tuguthoma thomithia na mamenya kuhuthira na ni more hygienic menstrual cup na ni ukuhota gukarinda na mai mahiu na ni gia guikaranga na nyona kau no utubire nako if you need to na ni safer kabisa niguo ona hena njukana ni kinyite Kiambu County recyclable pad ungihura ni ikoragwo kuo
such that ndure na reason ya kuga so ithuĩ rĩu ta department ya health twa supply twa through our stakeholders thiria kũrĩa nĩ multi sector twahota kuma provider nĩ ũkũhota kũricaikũraga ũgacihũra na nĩkĩo ithuĩ rĩu tũra insist on hygiene na nĩkĩo ta public health twĩhoka tũkarora hygiene na gũ keep on tũkĩmaririkanagia no mũno tondũ rĩngĩ tũtikĩrĩ nginya mĩciĩ-inĩ rĩ tuhũthĩraga mandagĩtarĩ acio mashinani community health promoters okay of course na ciũria ndĩrenda kũringa kwa wa Kiambu no ingĩ nĩ thiaga national level to one thing nĩ kũrĩ na issue ya quality na nĩ njũĩ nĩ wonete nderetio gĩthiĩ na mbere tũtingĩhitha mũthanga-inĩ tondũ bũrũri ũyũ tũtithondekaga tauro nyingĩ ũguo cia ũtheru koguo kaingĩ nyingĩ ciumaga na mabũrũri ma nanja na nĩ njũĩ probably ti docket yaku no nĩ njũĩ hakinya ta rĩu standard kũhe andũ maigaga nĩ marahĩa makomboka so in terms of quality ta bũrũri kĩanjũria ta bũrũri tondũ nĩ njũĩ of course nĩ ũkĩ-interactaga na national government one point tũhana atĩa hakinya nĩ kũ-regulate kĩrĩa atumia aitũ kana ithuĩ tũrekĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ of course nĩ tũrĩ na system icio cia kũregulate at the national level na whatever comes ĩrĩa yothe yũkaga matikĩroraga kuorĩte so I believe kept I believe we have there if at all they are empowered and they are able to do their work tondũ no gwĩkwo ningĩ na watho na ningĩ ũkorwo ndũrahota gũkũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wagweta ũhoro wa stakeholders kana anyiti itemi na tũkĩcokereria nĩ gũtũtarĩria hihi nĩ NGOs irĩkũ mũnyitanagĩra nao na hiyo na mũndũ ũngĩ angĩenda gũka rĩ mũngĩnyitanĩra atĩa no twambe tũkunde tũmaĩ Mweri wa Kameme TV tũrari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo menstrual hygiene day kana kahinda ka mweri ũtheru wa kahinda ka mweri na mũthenya ũcio ũkoragwo ũkĩ-observe on Wednesday na nĩ twaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Teresia Njoroge nĩ warũgamĩrĩire maũndũ mothe ma public health kũrĩa kaunti ya Kiambu twambe tũikirie tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Mũmbunge wa Juja George Koimburi kuonekana atiganĩirio mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa atakwĩigua mwena wa Kĩbico Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wake kũnyitwo mĩgwate mũthenya wa ira mwena wa Mũgũtha Juja. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. President William Ruto gũtũgĩria mũnini wake Profesa Kithure Kindiki akiuga arĩ na ũmenyo wa wĩra wake na tabarĩra cia thirikari na ndangĩringithanio na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. We cannot bury our head in the sand and start saying that the government is going to pay. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kũria aciari meharĩrie kũrĩha bithi kuona mbeca iria maraheo nĩ thirikari cia mahũthĩro ma arutwo nĩ nini mũno na nĩ iracererwo.
Right, tugaicokeria hathini wa Kameme TV. Ngai hakuhi unjuge rucini rega. Na ndimwirire no ndihingicithania no muthie tuguthie uguo kahora kahora. Hwaini waku ni mwega muno makiria. Ngihoka no watinda wega no wari magukumia no muthi twari horo wa kindu gigwitwo kahinda ka mweri na ni ndirakena ni makinya maria tukinyukitie na muno county ya Kiambu muno hakinya ni kigiru gitwo menstrual health hygiene. Riria wina kahinda ka mweri to kuona gwika to gwitaga kuona it's the right word no ndaigwa nginya ndaigwa tondu ni tukinyukitie makinya we hakinya ni kwaria na muno makiria hakinya ni utheru wina mai wina thabuni na tugo twero ni Teresa ikorwo na mai na thabuni ri no thambie moko na muhu okoni urafodi yes muthanga bora ni kindu gia go scrub go kirute giko then how about sanitizer tondu rimwe ni nyonaga ikoragwo very strong ni ikoragwo na itagwo atia chemicals koguo rimwe ni nyonaga ta enayo ingithie iki maundu no kaingi ni mai na thabuni flowing na kaingi witagwo flowing water no korwo na gwanyu gutire flowing a container gaka maguta ma lita 5 ndugathondeke wikire kamuti haria iyo akire flowing water yes okay koguo no mwaka makorwo magithie ti ma stagnant na gata ukwati tugoiga mutirutaga wira mwe wika of course ni kuri technical working groups no ni kuri anyitite mi age mamuteithagiriria andu acio hi ni ariku like twe departments nyingi twakaga nacio toria ngugite mbere njokerie ngatho department ya education tondu ni makoragwo magitu support ni kuri department ya gender okay ni dauga education county director education we work closely na TSC director na tukiaria horo wa mathukuru ni turaria horo wa children's department koguo ni tukoragwo na stakeholders aige ni tuli partners regi ala turutaga nao na currently ni turaruta ni tukoretwo tukiruta na AMREF no acio maroraga ciana iria ta iria ciikirigitiria cia kuriformwo but we have a big team that we work together na through that working together ona churches ni turehete on board the diage ni wagwetera kanitha yanyu ona meeting ini citu ni tumarehete on board tondu ria tukoretwo tukiaria ri ni ukoragwo tukidudil na adolescent and young people makiuga kanitha koguo tukidecide kumarehe on board so in our technical working group the religious leaders they are represented wow na mwirori ugikorwo na kiuria ogiothe mawoni o mothe twi haha nigetha tumamukire ugikorwo na kiuria ogiothe namba itu ya WhatsApp hau thini wa gicicio giaku nigetha ututaririe na ni njuhe maundu maingi muno tuhariririo ni undu wa muthenya wa World Menstrual Hygiene Day tugo tugitaririo gugaiko we Facebook mawoni maku na ciuria ciaku they are very much welcome ona haria mwena wa WhatsApp nigetha tukorwo tugigithie tukiri hamwe na accessibility kana na kuiganania andu othe tondu rimwe ni guthiaga uguo maundu maya ni mathiaga makaga uigana tondu tikiigana-ini ni nayo bado hario na tofauti ni makinya mariko county irakinyukia gutigirira ati first of all menstrual products ni ciakorwo cigikinyirika na nginya muno makiria kuri andu aria vulnerable na aria matari no hoti reke njuge Kiambu County Government kwina mikakati yo ndakwira tondu riu ni okoro dira afford ni guhota like now the word menstrual hygiene day I just needed to do a letter okay na ikadelivo ko dikwirwo ati ngarehe also we have the ni ndakwirwo horo wa technical working group iwe koragwo na andu different koguo na tariu ni ukuga ugiakauga ni ngaheana dignity park koguo through that way we are able to work together na njokerie ningi thirikari to ngatho tondu currently ni undu wa issue ria tukoretwo tukiona cia andu aya nini ni tura draftire na twi draft 3 we are almost launching the Kiambu adolescent strategy na one of the areas irarora ni sexual reproductive health haria menstrual hygiene heto ina space nene na ni gutuika funded in a big way waiga andu aya nini ni adolescent and young people ni akai komigi na 24 ni maroretwo wega muno na ni twathire magituhe mawoni na niguo turathondekire document if at all you able to follow last week Tuesday ni turekire public participation ya draft yo ya strategy na no turake mu invite ni tukake mwira muke nigetha mwionere okay ni gukoragwo na myths kana mawitekio mokaga na stigma yukaga na kahinda ka mweri na tabu tariu ndaririkanire hindi no ndenda Sara nonaga andu turia mekaga tu comedy ri kairi tukaki karia gakoragwo geka ndotari gakikianjia kahinda ruwa mwirire atiriri thie hara nduka-ini wire mwendia kune mugate
ndiye kana nyune makurie ereo padi etagwo I don't know aya yeni etagwo mugate andu maugaga ciro mugate gift ina marĩtwa maingĩ ona tarĩu the other day tũradiscussaga na andũ yang nĩmaratũheire marĩtwa maingĩ mũno no ngĩkorwo rĩu ũtũĩ na nĩkĩo ndĩrauga no mũhaka tũrehe nginya aciari on board rĩ mwana ekwaria hau na ndũkũmenya ũrĩa arakwĩra koguo nĩ wega nginya tũkamenyaga ũrĩa maragia koguo nĩ gũkoragwo mithi icio na angĩ mageciria atĩ nyamũ ĩyo nĩ njũru mũno kahinda ka mweri nĩ kĩndũ kĩũru mũno it is dirty nĩ infection nĩ mũrimũ no ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra no ũrĩa ngwĩria it's a normal process andũ nĩguo magĩrĩire ma understand ya Ngai no ngĩkaga kau no gatũmio rũrega koguo nĩ wega tũkahe mũnene mũno tũkaige harĩa kagĩrĩire I'm interested to know nĩ mama marĩtwa marĩkũ mũraheirwo majenzi marauga of course nĩ maraugire ũhoro angĩ mamĩtaga Ciro makamĩta Ciro wa Ciro atĩ maraugire kana nĩ Kipawa so o andũ o kũringana na kata o andũ me different ũrĩa mamĩtaga of course na mahinda nĩ magĩcenjetie muno tondu ithuĩ twakĩrĩ hau kabere na nĩ tũkĩte koguo nĩ mwadressaga nginya myths icio ĩni tondũ rĩu ingĩaga kũrorwo rĩ nĩkĩo ũrakora twĩna mathĩna no rĩu makwĩra akuonia nĩ kĩndũ kĩũru kamwe is the best no nĩwagĩrĩire gwĩtĩĩra wĩna kahinda ka mweri wanjĩrĩria kũgĩa kahinda ka mweri tondũ it means all in life na I can even assume mwĩna andũ othe what do you call it andũ a mĩaka yothe thĩinĩ kana nĩ working group kana nĩ CP nĩ andũ othe meho marehetwo icio community of practice rĩ reke njuge tarĩu yo tauga ya teen moms rĩ nĩ arĩa magĩte ciana tene koguo nĩ twaragia na tũkĩmarĩria nĩ tũmaheaga pads na tũkĩmarĩria ũhoro wa pads rĩ nĩ mekũhota gũkwĩra maũndũ maingĩ magereire through na tũkarehe nginya rĩu icio tũkamarĩria ũhoro wa mental health especially currently nĩ tũra-address depression through World Health Organization model ĩrĩa ĩtagwo IPTG interpersonal psychotherapy tukahota kwaranĩria nao okorwo nĩ ta ya nini rĩ the youth advisory champions for health acio nĩ 10 to 24 true haya okorwo nĩ yagwĩrire boda rĩ nĩ kũrĩ anini na nĩ kũrĩ male champion tondũ ũngĩkona mũthuri agĩũka thibitarĩ akoragwo akinyĩte mũico koguo nĩ tũrĩ nacio tũreta male champion mathiaga kwarĩria thuri koguo in all our groups we have everybody no ũrĩa another strength nĩ tũhotete gũtrain adolescent champion 13 sub county icio ndakwĩra o mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire sub county na to hau tũkinyĩte tũgacoka tũgathiĩ every ward ĩna erĩ that is 120 because turenda gukinya ginya kuria nyumba tuone ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria mathĩna koguo nĩ mĩaka yothe in terms of mũndũ akĩenda kwĩrutĩra kana ku join how would it mũndũ angĩmuona ta no angĩmuona atĩa niĩ no njugire atĩrĩrĩ Kiambu County we mwĩroreri wĩ hau angĩkorwo no wende gũ support that program no gũka through the Department of Health wakaga na MOU koguo you are welcome everybody who can be able to come and support us we karibu muno na no tukene muno tukirutithania no kimake impact kuringana we na ũrĩa wareretwo kana maũndũ marĩa wagereire through ũngĩhota gũcenjia nawe mũtũrĩre wa mũndũ ĩtĩ nĩ ingĩraga kĩririkano-inĩ to mũndũ nĩ aririkanaga hau niĩ ndirikana somebody who was very concerned about me champion wajia kahinda what happened I had also challenges otoguo rauga rĩ tariu kwa afford pad sanitary pad it was a challenge ithuĩ kwanza twahũthagĩra iria no na continue icio nacio na ciarĩo ona gũthiĩ ũgakombaga I know nginya andũ matinagia ngondoro yes rĩu koguo thathogithi I'm very passionate about menstrual hygiene koguo nĩ thabarĩ ũgereire nĩ thabarĩ ngereire koguo ngĩaria nĩ ndĩramenya na kuga to create awareness nĩ njũ ũrĩa awareness ĩngĩka wow na hakinya nĩ mũthenya ũcio rĩ mũbangĩte maũndũ mahana atĩa on Wednesday on Wednesday Kiambu na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩ-commemorate ĩno ĩga-commemorate Wednesday that is 28 May kwanjĩrĩria thaa 3 kũrĩa cukuru-inĩ wa kwĩhota primary school ĩkoragwo Ruiru sub county yothe ya Kiambu tũgakorwo harĩa nĩ tũharĩirie nĩ gũgakorwo andũ magapeacaga message kũringana na thimu itũ through drama through songs nĩ tũgeka demonstration nĩ gũgakorwo nayo tũmĩtaga menstrual hygiene lab tũkonania product ciothe koguo ndũgakorwo na reason ya kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũrahũthĩra kĩrĩa tondũ ndũngĩ afford because ciothe iria affordable
iria aria mekota ku afford the high cost they will be demonstrated there ciothe na nĩ tũgacoka tu crown muthenya ũcio na a big thing koguo inyuothe nĩ ndĩrenda mũgoka yes na kuma governor nĩ akorwo kuna niwe tũratanya ta mũgeni witũ agoka nĩgetha gĩteterithĩtie rĩ mwarĩria haha nĩ njũĩ nĩ akũigua niwe tũrenda agoka tondũ ithuĩ ndiakwĩra nĩ tũrenda issue ya male involvement nĩgetha in fact gwenda twĩkĩrĩrwo kĩũria ndiũĩ kana no twĩkĩrĩrwo kĩũria arume I don't know something in regards to men arume how they perceive kĩũndũ gĩkĩ na kohe mũndũ wanagũra kĩndũ gĩgwĩtwo tauro ciotheru would like to know tondũ matikwenda matigwo na thutha magĩrĩirwo kũrehwo on board nĩgetha makahota gũteithia such that ona mũirĩtu waku angĩgũkora tondũ no menya rĩngĩ nĩ tũramatua veriari wahota gũka kũrio nĩ mwana ũkarigagwo nĩkĩ no ũmenyete no ka involve rĩ it becomes very easy men we are here mũtwĩre maũndũ maya no mũtwandĩkĩre harĩa mwena wa WhatsApp by the way na it's open to nginya ũtige rĩtwa nĩgetha tũkorwo twĩinvolvĩte andũ othe nĩ wagũta kĩndũ gĩgwĩtwo Dignity Park ĩkoragwo na kĩ nĩ harĩ tauro cio he kĩndũ kĩngĩ ĩkoragwo hau hĩndĩ tũraria ũhoro wa Dignity Park kana iria tũhotete kũheana rĩ nĩ twĩkĩraga panti hagakorwo hena padi igĩrĩ nĩ hagakorwo hena panti na tissue na gathabuni kairĩtu kangĩthi nĩgetha okorwo nĩ gatikũ afford rĩ gagũthi gatũmĩre koguo nĩyo currently tũhotete but we are trying to improve it ĩkorwo kĩndũ kĩnene mura what ũngĩenda ku improve na njĩra hana atĩa ta rĩu ũguo ithe ndiakoragwo tu na gatisho na kĩrĩa no twĩcirie in future gachifo a big thing kĩndũ kĩnene nene rĩu wamwĩra nĩ ka Dignity Park ona arago kuna Dignity maybe shuka in case of anything tondũ kaingĩ mwĩkoraga rĩu ndirikana ũngĩonire wĩ primary tondũ kaingĩ nĩ ti andũ othe maiguaga tondũ he mũndũ iguaga cramps no he mũndũ ũthitũkagĩra and then you know hormones nĩ tofauti na he mũndũ ũgaraga nginya maita merĩ mweri igakorwo very disturbing and expensive na no gũkayũkaga rĩu kaingĩ twĩhoteraga furana ũgagĩtinda I know ũgagĩtinda nayo yes wĩyohete furana tondũ gũtirĩ bafu and I'm happy nĩ mũrarora maũndũ ma bafu ndũinũka ũgũkora ũbata ona wathiĩ kuga wainũkia kĩ wagira kĩ mũciĩ ndũinũka koguo ũgũtinda na furana mũthenya mũgima probably ndũkuma harĩa ũrĩ ĩkarehe kĩndũ nginya shame na nĩkĩo understand thimũ no ya friendly is very good nĩgetha andũ matige kuoneka tarĩ andũ matige gũkua tarĩ ũndũ mũnene ũgakoragwo nĩ kawaida even ona nĩ ũkwaria no kũhandwo no ũteithĩre you know maũndũ ta mau nĩmo tũrenda nĩguo tũra look forward to of course ndĩrenda wagweta ũhoro wa meats anyway ndikwenda kũreheretie tondũ nĩ ya kanitha na nĩ thiaga ũguo ĩkarab andũ off the wrong way maigaga wĩna kahinda ndũgathiĩ kanitha you know there was ndũkamũkĩre ona nĩkĩo wiga mũthigũrũ ũkona mũhunjia mũtumia tondũ rĩmwe nĩ ekuona kahinda na in fact na kĩnjuge categorically gĩkĩ nĩ nguga kĩndũ hihi kĩonana gĩtũma kĩone kahinda ta kekoru is the fact that nĩ etagwo unclean handũ in the Bible yes it comes from there koguo menya rĩu rĩ na interpretation ũrĩa ũkũ-interpret yes koguo rĩu we are working again we are fighting against the system tũragera karaini gaceke mũno nĩrona but haithuru bara rĩ gũtuĩkaga no nginya tuikare tukiaragia na in fact maybe on that day mundu angenda kunyitanira na inywe na noiga no mundu no a walk in mini office cia nyukoragwo ku cia taru ciaku reke njuge office citũ cia department ya health ya Kiambu our CEC kana minister witũ etagwo Dr. Elias Maina very supportive ona ũrĩa ũtũmĩte nginya hau tũkinyĩte thaa ici gũbanga aikaraga Kiambu Kiambu thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 koguo ngĩmwenda nĩ ũkũmuona no rĩu nĩ kũrĩ arĩa metagwo county health management team kũrĩa tũkoragwo na chief officer Dr. Nyaga also who is very supportive tũikaraga Thika level 5 o hau opposite KMTC ya Thika rĩ he nyũmba ĩho ya ngorofa ĩmwe gwĩtagwo CHMT block tũkoragwo ithuothe koguo no tũkore kũu icio nĩ offices citũ cia county right na ngaki imagine ona mathibitarĩ I don't know I look forward to maybe thibitarĩ makoragwo na pads they do na hiyo na mundu angĩkĩwokin na ndĩrarongoreria mũthenya they become so affordable to nginya tũgũre
you know ndirarongoria a day that in this country itikongererwo nginya tax. I have said it on national TV. Itikongererwo igoti na tuhote kuheo riera ria gucithondekera guku tondu ni njui andu aingi matihota ni undu wa maundu matiganite tuhote gukorwo tuki afford na ikoragwo i free na riu njoke njuge tuheagwo isagwo ta leave days. Am I stretching it too much? We are that out of the country. After 21 days, work or leave after 21 days. On a VC, but the head of Florima Hayago, there's a country. I think in Africa, I wish they go, but they are given. To do the Mamaka on a very painful ones. Negokorama Dura Hotakuruta Vira. Again, go to Rone, Dagimakagana cramps, Agamaka women tired. Yeah, koguo although ne tokiugaga tari ogeturwo muno kana ogie na thiko nyingi ri uyo tuga ni referral case ya gynecology in case there is something ne ndagitari yes dukone tari kawaida na I'm sure ni mu insistaga maundu ta mugithomithia mau mothe ni tumeraga oh yes okay ugienda ndumiriri ku ngienda kuruta from the public of health ya Kiambu County uri ngienda kuga otoguo kiria slogan ito yugaga kugiririria ni kwega na chipa gukira kuhonia ingihoya tunyitanire wona maundu maya turoka tukamuthomithia kana turamwira ni wega aciari tuthikiririe na twetwo tariu uguo tumwitite Wednesday inyu mugakorwo na opportunity ni wega mugoka to ni mukuhota guthoma maundu mutangihota guthoma tondu tio wega tutingikirekereria rimu itu tondu nao mena wira uria magirire kuruta na ithu tutingigikorwo handu hothe koguo ni wega kunyitanira rimu na warimu ni wega kukanyitaga ungiona mwana ni anako ena challenge teno ona gutumenyithia those who are not able but I also want to thank one of the head teacher from Kenyatta Secondary ucio ni okaga twira ndina tuire tuto na nigwenda guteithio na thirikari ya county gatuteithie tukamatwarira na ni njui no she can witness to that onoko ni kanitha tunyitanire na inyu muheanaga pads icio kana inyu muwe nacio mugithi kuheana mungitwita ithu tukamathomithagia ri we are there available na to niguo wira witu ni tuguka inyu mwaheana tukamonia gutumira na tukamonia ku dispose na tukamonia ura mangigiriria infection nigetha tuhote gututhia bururi witu na especially county itu ya Kiambu. Wonderful. Twina arora itu mara tuhema woni Willy Kinyasha riga following closely ucio kwanja ni a father to girls koguo Lucy Gekonyo ni akugeithia akiga my friend great work na riga also we have single fathers aria marabatara awareness nigetha mahote gu support tuiretu twao aria mararera me wika ni undu wa itu mitiganite mahote kuma support wengine wanaita rent I did know. Okay. Terry Masi akiga a good topic for all the gimuno ekura mwena wa Kenyatta Road na mundu gwitwo Ndungu wa Jesu na andu othe mukura mwena wa Mathio ya MC Peter Wagashosho na Julius Murega. Okay interact na tondu ni njui wa interact hi na arutwo aria mahuka ni undu wa maundu matiganite ni maragi horo wa hihi challenges ci muci ni maundu mariku matumaga hihi muciari ene mundu gukorwo ona githomithia maundu maya kurigana na culture citu ri and especially ta ukiariria horo wa mweri urariria to horo ta wa sex ni kuruhana ni ciroka ta igakuruhana koguo kwi aciari angi ona matigiari horo wa sex riria thiete ngiuria nduri ni kana ndamera manyandikire ri ni makwandika waiguire ri horo wa sex werirwo no waiguire ku mbere aingi ona aciari matiaragia na nikio turauga atiri ni wega kwaragia no ukorwo we strict ithe ndikwirie ndi wa kanitha at first in my family especially even my husband did understand agatonda njiriirie tene muno ithe akura ndutite community guthomithia ni nderaga kairetu gakwa these are private part mutire mundu ageire kuona kana kuhutia no da understand no ni ndu wa record ringi wakoraga cases thibitari ukona you need to talk koguo ni wega twarie andu magakwaria tondu ringi kwanyu gutire atmosphere yo waria ugutuwe kwatia no ni wega kwaria riu uria turanaithio turatuini ciana citu cikorwo ci open cikaragia. In fact wagweta horo wa kanitha and I remember from even my own experience near kule demonstration yekirwo wega ri it was through our Sunday school teachers and I thank them so much. Yes. No Timothy. Musiri mwana waguragirwo no ndukuonio. Ndukuonio no kuhuthira koguo ni itothome manyuo na kaingi ndwi nikoragwo na ndungioka minyitete o ungiuroka unyitete o no mwaka ikorwe ihithitwo ndikoneke niki ukuite na ndona kiria kingituma nginya munyitane na kindu gigwitwo education tondu
he mundu wanjuririe kiuria very interesting na ari mutumia mugima na ari na mwana tondu anjuririe ithe dia kwe itaru we capacity kuharukagio anjuririe atiriri aharukia ri agucoka athugume through mwena uriku. So that I understand biology is very very different. Yes. Na ngigua we undu na nuka ni mutumia uthiete ginya akehingura koguo ona ndira understand kia kiatuma ithomo icio cieri itwarane na nikio nundu wa biology Wednesday moke hau manyite mone reality tumate take through na riu ni twekuo ni tukumathomithia so far so good ni enjoy the safari no muno ni reke ngwire ona hinde ndatinda my passion ni community ini rire ingi make impact ya ona korwo nguthie hutie mundu umwe ni njiguaga ngenete muno tondu ni njui ni ndacenjia ruriri. Okay wiga mugakorwo cukuru wa kwihota primary school ikoragwo haria Ruiru sub county nikuo tugakorwo na nimo twamukaribisha inyuothe igongona rinene muno ria Kiambu World Menstrual Hygiene Day 2025 na no muraruta report ya teenage pregnancy there's something murawakira on ni study tureka na soon ni tuku release na ni ndakura ni tuku launch strategy to in the next 2-3 weeks Kiambu County Adolescent Strategy for Adolescent and Young People mathina mothe ma andu anini tumarorete to turauga ni leaders a rucio koguo ni turamarora ki health wise of course mahinda ni macenjia ginya mirire ni cenjetie muno ona twari uhoro wa mental health ri ithe ndrona ni mara affectwo muno koguo ni tumeciritie na ni one of the strategic directions in our strategy. Right tukirikiria ungenda gutwira atia ni no njugire ni ngatho muno ni kuhe opportunity no na ni ihoya riakwa ati he mundu wahutio na njuge ni ngoragwo ndi available mundu ngienda tuke twaranirie nake especially you people from Kiambu team yakwa ikuona no tuguteithania through the support of my department and the county government na ungienda tuke tu make impact ku ndi tuku make na inyuothe ni mukaribishe tu igongona ritu ria Wednesday. Ni ngatho muno makiria tugagucokeria ngatho ndona twina feedback nyingi muno ni ukuragirwo ginya ni andu aku kuria county mariga mekuo urutanagia na wira ariga Rebecca iga well done our director Madam Terry you're doing a good job. Thank you. Na tugakena muno Kiambu is my county so I'm very vested I have vested interest okay padi kana digine no problem ni ngatho muno thank you muno for the opportunity to be here. God bless you. Thank you. Tuko tugitiriha ikereka ritu ya muthenya wa muthi no ndikwenda gutiriha itagutigite na kindu gigwitwo tipitu ya muthenya wa muthi kana kama huaka ugima wa mwiri ati ni ubataire gukoma mathaa 7 nginya 8 mundu mugima muthenya ni toro ni mwega ni ukuhotithagia kana ni uhotithagia mwiri waku gwicokereria ugacokereria hinya na gukorwo ugikuhotithia kugia na kiririkano na ugima mwega wa mwiri so generally ndramenya ni turetha besha na ni turehangania muno but remember ona mental health yaku na gutinda wi mukenu utari murakaru tondu toro wira wina toro by the way you are a very bad person ndirikanaga kirikaniro-ini Ngai erire Elija ambiria kumuheirio na akimwira ambe akome na okira akimuheirio ringi akimwira acoke toro so treasure your sleep na tutigane na gadget twathie toro tukamiga hau tugakoma njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe ngucokerie ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitanira nanie tabarire no ya humuka itu ya mbere ndakwira gaka ni gakenge gaitu tugaciara tukongithie tukaheirio tukarere nginya kagimare na tukorwo tugikaumagaria na nigukena muno makiria ngucokerie ngatho we my director na mundu gwitwo Muchai my producer and every person wanyitanira nanie na ageni aitu ni ngatho cia mwanya ngutige moko-ini mega ma mohoro na ucoke tuingire kindu gigwitwo baratha ya kameme na mundu gwitwo Gathoni na